Nĩ mieri mugwanja ĩrĩkĩtie kũhĩtũka kuuma murugamiri wa atumia kuuma kaunti ya Nyandarua Faith Gitau atemania ndereti mbunge-ini akienda thirikari iteanirie marihi maria mbeu njithi marihaga maratathi kuuma kurihwo itiganite cia thirikari riria maracaria mieke ya mawira. Ndereti ĩno nĩ icokereirie thĩinĩ wa mbunge ya Senate muthenya wa umuthi kuria Senator Isaac Mwaura atemanirie ndereti ĩno akienda marihi macio mateanirio na gutigirira mbeu njithi ni mamukira maratathi macio hatari kuriha onake. Upon your humble petitioners pray that the Senate 1 investigates the need to have clearance by the Public Service Boards scrapped off. 2 ensures that government job applications are done for free. Mamwe ma maratathi maria mbeu njithi matanyagwo gukorwo makiamukira na njira ya marihi ni hamwe na maratathi ma kurora urungiriri wa mitugo ciringi 1,000 na ciringi 50, maratathi ma kurora uigiririki hari kuriha mathire niyo CRB ciringi 2,000, maratathi ma kuuma gwa kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ciringi 1,000, maratathi ma kuuma kwa ruhonge rwa ungania wa magoti KRA ciringi 1,200, maratathi ma urihi wa runi rwa HELB ciringi 1,000. Marihi ma maratathi maya mothe magakorwo magikinya ciringi 6,000 ona thengia wa gukorwo mundu ndari arona wira uria arathie gwetha, undu uria Isaac Mwaura augite ni ukoretwo uri murigo munene kuri mbeu njithi. Especially the fresh graduates from both tertiary, technical and university institutions have an uphill task to get clearances from the Higher Education Loans Board, Kenya Revenue Authority, Credit Reference Bureau, Ethics and Anti-Corruption Commission, and the Criminal Investigations Department CID. Mwaura augite guku ni gukuithia mbeu njithi murigo munene akiuria thirikari ike mituki na guteaniria Mendikithia maya. Mwaura endikithitie thirikari itigirire gutire marihi mbeu njithi maririhaga makiyandikithia mawira-ini matiganite, guku akiuria thirikari itigirire ni yandandura mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Ensure the government increases efforts to enhance employment of youth, including doing away with 16% VAT on fuel, to increase manufacturing in line with the presidential agenda of the Big Four. 4, emphasis on the need for the government to focus on vocational and technical training, which are in line with Vision 2030. Agikorwo Mendikithia maya ni megukinyanira gigukorwo ari gikeno kuri mbeu njithi aria makoretwo na moritu maingi hari kwamukira maratathi maya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.